Withayo muthikiririe na mwiroreri guku ni gwa Kate Official ni karithi wa njega gikunyita ogeni uke tuterete thini wa ndereti ino tukigeria kwenjera ona gukigira ma nigetha tweherie maheni ma irugame nigetha meyo itukure ithuothe ukombo-ini bururi uhone andu mahone na andu othe mature na thayũ na ndire waika na muthuri Kiruso Mwangi muthuri twaranaga nake nĩ tondũ nĩ twaragia ũhoro ũmwe o nginya tũgakinya handũ ndeto igatenderio nĩ ndĩrakwa nĩgetha rĩu wĩyarie tondũ wĩ mũgima he mũndũ atwarirwo kũrĩa thĩnjĩri Nĩmo andũ aya ndinamorio mũndũ ũyũ nĩ arona nĩ yarire atĩrĩrĩ no mũhingũrire maitho akĩuga we ithuĩ kĩrĩa tũĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ tamuci atekuo no hau ha gũkorwo nĩ onire na kĩ nĩ yarie nĩ mũgima ndiũkĩenda kwaria maũndũ maku wĩyarie tondũ wĩ mũgima ndĩthayũ na nĩndoka nĩgetha hata nyũmba nĩgetha andũ makorwo makĩamũkĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũnyitithanagia andũ magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ũyũ nĩ Kiruso Mwangi mwĩkĩrani wa nguraro na andũ maya na kanua atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo reke twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka gũkũ nĩ gwa Kate Official nĩkuo tũrĩ na twĩ gũkũ gwa Kate nĩ tũrakwĩra wa mbere subscribe ũshare nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyire ũcio ũngĩ na ũgĩcoka ũtwandĩkĩre thamaji nĩgetha mũndũ ũcio nĩgetha ũndũ ũcio ũrenda twarĩrie ũkorwo wĩha tũtiũrĩte tũrakoretwo twĩ gĩathĩ-inĩ kĩa mwaka tũtiũrĩte twĩ gũkũ he mũndũ ũrakenete mũno atĩrĩ twathiĩ tũtiũĩ tũkwamba nginya kanjia tũkũmagira tũgatigĩrwo mĩtambo nginya kanjia gũka na ndeto itaraerereka agĩcia tũtigũka hagira twatigĩrwo mĩtambo we ndũngĩtigĩrwo mĩtambo tũtiagĩcoka tũtioka ona gũkĩragwo atĩ andũ acio nĩ maranjirie kwĩhũrĩra mbica exhaust-inĩ kana nĩguo mekaga nĩ ũndũ ũcio umaga na rĩrĩ atĩ he ũndũ wahota angĩ mararemwo makarigwo ũngĩhota atĩa ũkanjia gwethwo itũmi ng'ania aya na mũthĩ tũtirĩ na atagwo atĩa Kate CEO ndarĩ kuo Kate ndarĩ kuo ndengena na akĩaria nĩ ugaga atĩ nĩ egũthiĩ agarũrũkĩte akĩaria rĩu tũkĩaria off camera ugaga ndaugaga thutha wa hema nĩ akuga atĩrĩrĩ ũhoro nĩ mwega akoretwo e mũhunjia ihinda inene mũno na akĩhunjĩria andũ ndakoretwo akĩmahunjĩria ũhoro wa watho na ũgakorwo nginya ũkĩhunjĩrio Jesũ mũndũ na ngwĩciria na akorwo atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mathikagĩrĩria kana andũ arĩa matwaraga yani mathikagĩrĩria ũhoro mũno kwanja mwena wa andũ anja agakorwo nĩ ũmwe wa andũ arĩa meriragĩria mũndũ agakorwo nĩ arenda mũno gũcenjia no kũringana na irima rĩrĩa ũrĩ ndũngiuma he speed ũtangiuma speed ũtangĩhota gũkũra nayo tondũ nĩ ũndũ wa nĩ andũ maugaga ground nĩ ũndũ wa ground he maũndũ mamwe mangĩrema no mũndũ nĩ agĩthiaga acenjetie ta rĩu he mũndũ ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũtumia nĩ mũndũ ũngĩ ũrahũrĩire ndiũĩ cũcũ mũtumia ũngĩ mũkũrũ aranjĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathoma Mathani 10 nĩ ndĩrona no hote
no he ũndũ ũmwe ndĩraremwo ethanĩria kana Thabatu anjũria rĩu hau tũgũthiĩ tũgwĩka atĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ ũhoro kĩhunjio kĩ njumura ũhoro kĩhunjio kĩ njumura nĩ gũtũma atĩ hau wandĩkĩtwo wĩra gĩtonga gĩkũrekererie kana we wĩna nduka andũ mahunjĩirie othe kana mahaĩte ũhoro othe wage customer ona ndũrabatara nĩ ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ ta karatathi andũ othe me kĩndũ kĩmwe nĩ ũhoro mũhũthũ tondũ atĩrĩrĩ ndũkũhinga uge atĩ customer ciaku nĩ ikũra tondũ ona customer ciaku itirutaga wĩra ndũkuga nĩ ũkwaga wĩra tondũ ona gĩtonga gĩaku gĩtirutaga wĩra mũthenya wa Thabatũ tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twĩ haha thĩinĩ wa topic iria tũkoretwo tũgĩtiga pending twaririe ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa Edeni na ngwĩciria topic ĩrĩa kũringana na message ĩrĩa ciũkaga twabatiĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ Mathani atĩ ambia karithi aninunurie kakitu bana nĩ ũcio ndĩmũgũrire kanyamũ ndiũĩ mũndũ ũrandũmĩra message atĩ mũndũ kĩndũ na arega kũnjĩra nĩkĩ nĩ kũhe namba yake ngwĩciria nĩ kanda ĩho ĩtagwo chokire ndiũĩ kana nĩ ndĩmĩũĩ mũno auga atĩ ĩgũrĩrwo kĩndũ nĩ ngũmĩhang'ĩra nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ Mathani no twarie ũhoro wamo kana nĩmo tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria tũkĩroraga application yamo tondũ nĩ ngoretwo tũkĩaria na mũndũ ngamũria nĩ ũrĩ Ngai ĩngĩ kanjĩra niĩ ndĩ Ngai ũmwe na ndĩmwendete mũno ndirĩ ũngĩ twathiĩ kũrora ngakora na Ngai hakuhĩ 10 tondũ angĩkorwo no ũhenanie ndũgabutwo wĩra ũcio nĩ Ngai yaku angĩkorwo no ũthiĩ no ũrute wĩra mũthenya ũrĩa Ngai agirĩtie wĩra ũcio nĩ Ngai yaku angĩkorwo no ũtuo thendekia nĩgetha ndũgabutwo wĩra angĩkorwo no ũkome na mũndũrũme ũngĩ ũtarĩ mũthuri guo nĩgetha wone wĩra afu wĩthamaka nĩ gwathũkire akorwo rĩrĩ mũtumia haha mũthuri wake ndarĩ wĩra ciana ciake cirũrĩte hau nĩ kũrĩra irarĩra citirĩ irio mũtumia rĩu agagĩthiĩ kũhang'a agagĩkĩrwo atĩrĩrĩ akomwo nake na nĩ aria nake ona kana rĩrĩ ũkonaga kũndũ nĩ gũkombora makomborete nyũmba to mathĩna nĩ mokire mũno nĩ makomborete nyũmba mũthuri akaga mbia cia gũkorwo akĩrĩha randirodi akoya mũtumia wake andũ ndaikaraga randirodi nĩ ehiũhagĩria nao mwaka mũtina cia kũrĩha nyũmba rĩ nĩ mũgũcoka mũkarĩha cia kabana mũthuri nĩ ekũmenya nyonaga ta nganda ĩyo yamenyaga no ĩgakorwo ndĩrĩ na wiki tondũ nginya nĩ ta yakinyaga handũ ũkona nganda ĩyo nĩ ĩkũrwara nĩkĩ ũkona nĩ ihinyĩrĩrĩkire mũno o mwathiathia ũguo ũkora mũtumia nĩ oka na gĩ-shopping kĩnene gĩtahana jamaa yageria kũria ĩkerwo kondũ kwenda ndũgĩtige gũcirĩa tondũ nĩ hũtu ĩgakĩbindi wĩkĩrĩa ĩkĩrĩte rĩu gwakorwo atĩ twĩna thĩna na no ũkore atĩ nginya mũthuri ũcio waku nĩwe Ngai yaku kana mũtumia ũcio waku nĩwe Ngai yaku angĩkorwo harĩ watho kuna nĩ ũndũ wake angĩkorwo mũthuri waku nĩ egũkwĩra reke ndĩrenda njĩra ĩno ĩngĩ na wĩtĩkĩre nĩ Ngai yaku Thĩna kwĩna thĩna mũingĩ mũno na maũndũ maya mothe mahanĩkĩte kũhũthĩkĩra rũthiomi rwa Mũroma rũrĩa raugire Mathani nĩ mathirire ithuothe tũgĩkorwo mũtegwa-inĩ wa kĩrumi na ngwĩciria Ruco mũthĩ rĩ reke tũrore atĩrĩrĩ
nĩ atia tugaga Mathani matiathirire na nĩ atia kwĩragwo Mathani nĩ mathirire. Tũgeri kũrora atĩrĩrĩ, Mathani maya no mathire kana Mathani maya no matũre tene na tene. Tũngĩrutia hau rĩ, nĩ tũkũhota gũteithia mũthikĩrĩria witũ na nyite nĩkĩ tũtoragĩria, tondũ kwa mũhano nĩ Mathani marĩkũ meragwo nĩ mathirire. Ndanaria na mũndũ akanjĩra nĩ irĩra cia watho, mũndũ anjĩrĩ nĩ wa Mesianic akĩnjĩra nĩ irĩra cia watho ciathirire na watho ndwathirire. Ngamũria watho ũtarĩ kĩrĩra kĩaguo nĩ watho. Tarĩu kũngĩrwo atĩrĩ thĩinĩ wa gatiba kĩrĩra kĩa watho nĩ kĩĩ kwanza? Yara kiugo ũguo arauga kĩrĩra kĩa watho nĩ kĩĩ? Nĩguo ndendaga kũnyita ndahotire kũndarĩria, nĩguo ndenda gũtarĩrio mũthĩ tondũ nĩ ũrutani ũrutanagwo. Kĩrĩra kĩa watho nĩ application ya watho. Atĩ nĩ gwathanĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nginya ũtwarithĩrie ngari harĩa habataire. Ũgagĩtarĩrio harĩa habatiĩ gũtwarithĩrio ngari rĩ nĩ mwena wa ũmotho. Kĩu nĩkĩo kĩrĩra kĩa watho wa Kenya. Atĩ rĩathani na gĩtaũri kĩa rĩathani rĩu. Application ya watho ũcio. Ũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkanakome na mũkawene. Ũgatario mũkawene no. Rĩu gĩtarĩrio ĩ. Yaani ũrenda kuga kiugo kĩrĩa gĩtwerethagĩra mũkawene no. Nĩkĩo mendaga kuga nĩ athirire. Kĩu nĩkĩo ũrĩa njĩrie nĩ kĩeherie. Ũguo rĩ gũtirĩ na mũkawene. Koguo atĩrĩ ũgĩtharia nĩ gũkĩũru, nĩ kũru basi. Gũtigũkorwo gwĩ kũru tondũ wa mbere nĩ kwaga mũkawene. Mũkaguo nĩ ũrĩa wĩna kĩenda gĩkĩyo tondũ gũtirĩ na kĩrĩra gĩake kĩa gũtarĩria mũkawene no. Twanyita. Hakagĩa na angĩ nao makauga nĩ matuĩrwo ma cira meherire na mũndũ ũcio agacoka akwĩra arĩa othe mehagia nĩ makahĩa. Matua ma cira nĩ meherire na nĩmo matũmire ngina gũkĩa nabii ngina gũgĩũka nĩ tiga nĩ watho Jesũ ndangĩokire. Angĩokire gwĩka atĩa? Tiga nĩ watho na gũtakĩrĩ ũrathi ũngĩarathirwo. Tondũ mũrathi ndũĩ arathi kaingĩ moka akwanĩrĩra. Jesũ agĩokire gũcokia andũ mũgũnda. Korwo andũ matiumire watho-inĩ Jesũ agĩokire gwĩka atĩa? Ndangĩokire. Rĩu rĩ tũnyite haha. Rĩathani nĩ kiugo kĩrĩa gĩkwĩraga wĩke kana ndũgeke. Kĩrĩra kĩa watho nĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtaragĩria ndũgeke atĩa na wĩke atĩa. Ituĩro rĩa cira nĩ ũhoro ũrĩa ũgũtaragĩria ũngĩka ũrĩa ũtekwĩrĩtwo gũthiaga atĩa kana ona ũngĩka ũrĩa ũkwĩrĩtwo bado kĩrathimo nĩ itua rĩa cira. Ĩni kĩrathimo kĩrutwo iria cira. Nĩ mĩena ĩrĩ. Matua ma cira nĩ mathire na mũndũ nĩarenda kũrathimwo. Twakorwo twĩna thĩna. Kamatua ma cira makĩhoto karĩ atĩa? Ithe ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũkaiye. Kiugo kĩu ũguo kerwo atĩrĩ ũrĩa ũkũigua ũguo ĩ arotũra muoyo. Already ũrĩa ũtekũigua nĩ mũrume. Nĩ mũtuĩre cira. No nginya akue. Nĩ mũkinyĩre nĩ ituĩro rĩa cira. Rĩu nĩ itua rĩa cira na rĩkorwo rĩrĩa kĩhoto. Rĩu rĩ na njĩra ĩyo tũgakora atĩrĩrĩ watho rĩ warĩ mũkinyanĩru no ũkoragwo wĩ mũkinyanĩru. Na njĩra ĩno gũtirĩ rĩathani ona rĩmwe rĩaheanĩtwo rĩa gũtũma we wone thĩna. Gũtirĩ ona rĩmwe rĩaheanĩtwo rĩa gũtũma we wĩ mũndũ wone thĩna. Gũtirĩ rĩathani rĩathanĩtwo atĩ ng'ania no aiyage, ng'ania no oragage, ng'ania no ekage. Mathani mothe mahetwo nĩgetha arĩa mamaiguaga matũre mena thayũ. Nĩkĩo werwo atĩrĩrĩ ndũkanatharanie. Nĩgetha we wĩ mũndũrũme wone thayũ mũkaguo ndũkamaka kũrĩa rĩ. Niĩ nyone thayũ atĩ ndigagwĩtigĩra atĩ no we mũtumia wakwa. Gũkerwo ndũkanaiye nĩgetha mbũri yakwa ingĩmĩrekia ũguo ĩthiĩ karĩe rĩ ndĩna thayũ atĩ ndĩngĩiywo. Ngoria nĩ haha Jesũ akauga atĩ watho nĩ wa gũtũhinyĩrĩria. Ta nĩtũthome twĩkara Jesũ nĩ oiga watho nĩ ũkombo. Na tũkinya hau nyambe thome Mathayo 19. Mathayo 19
Thome 16 na rĩrĩ na atĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũria atĩrĩ mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ũkũnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ ate ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ ikaraga ũiguĩte maathani kũringana na Jesũ ũngĩenda gũgatonya muoyo-inĩ nĩ kũigua maathani ndiũ kana hau ũguo ũyũ nĩ Jesũ ũraria na Jesũ ndanauga ici nĩ ciugo cia kanua ka Jesũ koguo we gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo atĩ ũraria on behalf ya Jesũ no ũrauga kiugo kĩngĩ no ũrauga shaitani no ũrauga atĩ gũtirĩ maathani we wĩ shaitani we gwakorwo atĩrĩrĩ Ruso nĩ harĩ ciugo ikuotagwo cia gũthahia watho ĩndĩ ciugo icio nĩcio ciwĩkagĩra hinya na ciugo ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ oigire atĩ rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩ wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe na rĩa kerĩ no tarĩo wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩmo gatũrũka watho wothe Mathayo 22 augire nĩmo gatũrũka watho wothe kana nĩmo maninaga watho wothe nĩmo gatũrũka watho wothe Mathayo 22:41 na tutanakinya hau ũguo nĩ ngwenda tũtarĩrie ũndũ ũmwe maathani hĩndĩ makĩheanwo marĩ thĩinĩ wa ihengere igĩrĩ ti kũigania matangĩaiganĩrĩria kĩmwe maathani maya ũguo ti atĩ nĩ ihiga rĩagĩte bado rĩa rĩnene atĩ nĩgetha mandĩkwo me mothe hamwe he kĩrĩa gĩatũmĩte maathani maya makorwo me ihengere-inĩ igĩrĩ na nĩkĩ gĩkĩ nĩ atĩ hena maathani marĩa makoniĩ niĩ na Ngai matagũkonio na atĩa atĩ ingĩmau nawe ndũrĩ hathara ũngĩthiĩ nĩguo na he marĩa makoniĩ niĩ nawe atĩ ingĩmau na Ngai ndũrĩ hathara angĩthiĩ tondũ Ngai nĩ arĩ mũtumia koguo Ngai nĩ arĩ na mũtumia atendaga tũtharie nake we nĩ ũrĩ thabatũ yaku wamũrĩte koguo nĩ kũrĩ thabatũ yaku ingiuna we wĩ Ngai atĩ ndikagĩa na ũngĩ tiga we we rĩtwa rĩaku-rĩ no njage kũrĩo na itherũ ta rĩu ũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ nyuaga cai heo gacai ũnyue ũndũ ũcio no ndĩwoe na itherũ na ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka no kiugo kĩa Ngai angĩũka njĩre ndikana gwĩcirie ũru-rĩ ũndũ ũcio no nguhĩrĩrie kuoya na itherũ koguo maathani marĩa ma mbere mana-rĩ koguo nĩ maathani mana ma mbere makoniĩ kwenda Ngai nĩguo maya mangĩ matandatũ makoniĩ gũkwenda we koguo twĩna rĩathani rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na rĩa kana marĩ kĩhengere-inĩ kĩmwe maathani maya nĩ ndũgũ ya mbere ya mũndũ na Ngai na nĩyo yanjagia maathani hena maathani mangĩ rĩa gatano rĩa gatandatũ rĩa mũgwanja rĩa kanana rĩa kenda na rĩa 10 maathani maya nĩ ndũgũ yakwa nawe koguo tũngĩenda na mũno nginya ũhe mũtumia waku ũcio nĩ ũrimũ ti nĩ ũrimũ ũrauga nĩ ũrimũ we korahũthia ũndũ ũcio katarĩ wĩhia mũnene kuga kĩrĩ ta gũkwĩra ũkatwĩyũrage mani ũkatwĩyũrage koguo ũcio ndũngĩtarwo gĩkundi-inĩ kĩa ũrimũ kũnũ kwĩra ũkatwĩyũrage koguo ũcio nĩ wĩhia ũkĩrũkĩte no na rĩu rĩrĩa no tũiguanĩre rĩrĩ na watuĩka wĩhia nĩkĩ mũkĩrũku
tondu ni hauma na kiugo maathani-inĩ maya magĩkiugĩte atirĩrĩ ndũkanoe rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ. Nĩ tũngiuga no nĩ ũngĩnjĩra ngũrage. Na nĩ wenda. Ti ũnjũrage. Tena ndĩrenda gũkua ũnjũrage. Yani maathani maya ũguo nĩ ma mũndũ na nĩ Ngai no nĩ Ngai wathanĩte. Ĩni. Koguo atĩrĩrĩ ningĩ maathani maya ũkiuna ũhĩtĩirie mũndũ no kahagarara watho wa Ngai. Ĩni nĩ ho rĩu haroka atĩrĩrĩ rĩathani rĩrĩa rĩa kuuga ndũkanoe rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ rĩ ũkiuna marĩa mangĩ mothe nĩrĩo ũragarara. Na maathani maya ũguo nĩ makuĩte ndũgũ itũ ni nawe na ikaheo mĩhaka na maathani kĩhengere gĩkĩ kĩa mbere nĩ makuĩte ndũgũ ya mũndũ na Ngai. Koguo twakinya injiri-inĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ maathani na nĩ hoka kĩrĩa nĩ kahũa kahũa gagũkĩ nguga atĩ kagũkĩ kana ũtũmenere kĩrĩa rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ maathani ũhoro wĩgiĩ maathani nĩ handũ andĩkaga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo me ihengere igĩrĩ Jesũ akinya aroiga atĩa hau nĩho rĩu twauma nĩ Mathayo 22:41 no twanjie harĩa rũgongo tũnyite akĩhana ũhoro wayo 41 kwanjia 36 nĩ hega harorio mũrutani rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ nake akĩmũcokeria atĩrĩ no Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩ ahotire Asadukai nĩ atĩrĩ ngurubu cigĩrĩ ĩmwe kiuga atĩ he ũngĩ ngurubu ĩrĩa ĩngĩ ĩhotirwo no me atĩrĩrĩ ĩyo yotetwo nĩyo yarĩ na hinya gũkĩra ĩno Asadukai ĩni Asadukai marĩ na hinya gũkĩra Afarisai na Asadukai nĩo maugaga gũtirĩ muoyo. Asadukai kwĩna Afarisayo na Asaducio nĩo marĩ na hinya ũrĩa arĩ ngurubu-inĩ yao Paulo arĩ ngurubu-inĩ yao Paulo arĩ mũfarisai wa gĩkundi kĩrĩa gĩetagwo Beth Shammai gĩkauga atĩ kĩrĩa kiugaga wahonoka no to nginya ũrue nayo Beth Hillel ya marumagia kĩrĩo ndĩendaga wane gakũra nginya mbara mwĩrĩ kuga mũndũ ndakarue Afarisayo gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ na hinya akiuga nĩ mahotire karĩa kanini rĩu magĩũka nao magoka makenete kĩndũ kĩa mbere maroka makenete nĩ maigua haiya karĩ wa mwena witũ ũyũ magĩũka gũgathũka magĩkĩũngana hamwe na umwe wao wĩ mũrutani wa mawatho akĩmũria atĩrĩ nĩguo amũgerie mũrutani rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ nake akĩmũcokeria atĩrĩ enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere nĩkĩ koguo nĩ ndũgũ ya mbere nĩ ya Ngai nĩguo ũracokerio ndũgũ ya mbere nĩ ya Ngai rĩathani rĩothe rĩkoniĩ Ngai ndingĩaga gũkũiya angĩkorwo ndigwĩte Ngai ingĩkorwo ndigwĩte Ngai no nginya ingĩkũiya koguo ndingĩathĩkĩra kiugo kĩrĩa kiugĩte ndũkaiye wamba wenda Ngai na kwenda Ngai nĩ kũmwathĩkĩra ngĩoka kũigua ndikaiye ngwathĩka rũciũ ngwathĩka mbere tũthiĩ na mbere koguo mũndũ wothe wiguĩte rĩathani rĩothe rĩa Ngai nĩ amwendete nauga nĩ na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe guo nginya meciria-inĩ botige gũthiĩ atĩrĩrĩ enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku guothe ko nginya meciria matikaume nja ya watho koguo tanauga kwa mũhiano rĩathani rĩa mbere riugaga atĩa ndũkanagie na Ngai ĩngĩ rĩa kerĩ ndũkaneicũhie mũhianano mũicũhie ndũkanaũtungatĩre ndũkanawĩinamĩrĩre ndũkanaũhoe rĩa gatatũ ndũkanoe rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ rĩa kana ndũkanathũkie thabatũ ndutaga wĩra thikũ ithatũ kahuro ya mũgwanja maũndũ mau nĩmo maathani megiĩ Ngai nĩyo ndũgũ maũndũ mũndũ ũrĩa ũhingagia maathani macio nĩwe wendete Ngai aya angĩ nĩ kuga moigaga ithako mena rĩo angĩkorwo nĩ ũthahagia thabatũ ndwendete Ngai na yani na njĩra nguhĩ na njĩra ya rĩrĩ kwaga kũruta
wĩra thikũ ithatũ kahuruka ya mũgwanja. Wendete u? Nyendete Ngai ona hanini. Na thĩinĩ wa rĩu na ũhoro ũcio ũrerwo atĩrĩrĩ na ngoro yaku na meciria maku. Koguo ona meciria maku matibatiĩ kuma nginya na muoyo waku. Koguo atĩrĩrĩ ũndũ ũrahucika na rĩathani no ofe anything. Kataru haha gwetwo muoyo rĩ nĩ kuga no risk muoyo waku nĩ ũndũ wa watho. Na nĩ nĩguo tũreka tha ici. Ĩtondũ kwanĩrĩra ũguo atĩ Roma atĩ gũkĩrĩ na mũndũ njũĩ tiga nĩ harĩa nĩ tũngĩrĩa tũmanĩre. No harĩa aramenya no atũme mũndũ akua atanakinya. Tũthiĩ na mbere. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. No ũcio nĩguo watho wothe. Tambĩ tiga ndũkarĩrwo nĩwe wauga. Kinya kahora. Ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai na mũndũ. Macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe. Ũcio ti watho wothe weherio maya marehwo. Maya nĩmo makuĩte watho wothe ciande-inĩ ciamo. Ona ka mohoro mothe ma nabii nginya ũrathi wothe rĩ ũhocetio hau. Tarora wega. Maũndũ macio merĩ nĩmo mahocetio watho-inĩ. Ti watho hocetio harimo. Nĩ andũ mendaga kũgarũra. Nĩmo mahocetio kĩ? Watho-inĩ. Na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio yani wendo nĩ resort ya watho. Wendo nĩ kĩ? Tondũ watho nĩguo ũngĩathĩkĩra watho nĩguo ciĩraga wendo. Koguo nĩ watho. Koguo watho nĩ resort. Yani wendo nĩ resort ya watho. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgage atĩrĩrĩ atĩ wendo wĩ hinya ũkĩra watho. Gũtirĩ twĩgĩrwo ta kĩu. Na rĩu rĩ koguo nĩkĩ kĩrakua kĩngĩ? Tondũ ĩyo nĩyo big issue. Nĩkĩ kĩrakua kĩngĩ? Nĩ wendo kana watho? Nĩ watho. Watho nĩguo ũnyite wega. Watho nĩguo ũrakua wendo. Tondũ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩkũiya ngwendete. Na kwaga gũkũiya nĩkuo kũronania nĩ ngwendete. Kwaga kũhoya mũhianano nĩkuo kũronania nĩ nyendete Ngai. Koguo gwathĩkĩra watho kana gwathĩkĩra maathani macio nĩmo kwenda nĩyo resort. Tarĩu harĩ kaũndũ kangĩ rũcoka gwetagwo atĩ Jesũ nĩ arumaga Farisai kũhingia watho. Atĩ agakĩmera inyuĩ nĩ mũhingĩtie watho mũrĩ oru mũno. Ta nĩtũthome Mathayo 23 kwanjia 23 atĩ kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Hinga nĩguo mũndũ hinga nĩ mũndũ ũyũ ndwagetua ndoĩ. Nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere nĩ mahothaga na bitharĩ na thu. Na rĩrĩ no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩmo gũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha ona kwĩhokeka macio mũtimekaga. Ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ona mũtikage gwĩka macio mangĩ. Ũguo gwĩka maya gũtinagiria kũhothagwo gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩwanyita? Cokerera rĩko rĩu rĩngĩ. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu. No rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩmo gũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha ona gwĩtĩkia macio mũtimekaga. Ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Nĩ nĩkĩ gwatũma ũhoro wa kũhotha ũtuĩke ndũrĩ na bata ta maya mangĩ? Mũndũ ũtarĩ nĩ kũhotha aca no atua mũiya tondũ ndanahotha. Aca no he mũndũ ũngiuga atĩ ndoima no ndũmũna atĩ nĩkĩo gĩatũma agĩe na mũhianano. Aca koguo ũndũ ũcio nĩguo wa bata tondũ nĩguo tũmaga ũheo wone gĩa kũhotha. Naguo rĩu aya nĩ maheirwo already menacio makiuga no makakorwo nĩ mahothaga
no maundu maya mangi maria makoragwo ati nduri hingo ubati gukorwo ndurameka ri makarega kumeka na he no ndungi utekorumia maundu macio uhoro wigie kitaru he handa hagwetwo uhoro wigie kihoto na njira nguhi atiriri kurumia kihoto ni horo wigie taru mutumia wa ndigwo na ciana cia ngoria igutunywo indo ciao niguo indo ici watunya na ucoke urute ndikana wanyita niguo meka nduri mutugo nduri na mutugo kogwa atiriri ndungihota gutiri kindu giaku kingitikirwo tondu nduri na mutugo ndikana wanyita kogwa urendekana ukorwo na mutugo nigetha kindu giki ungiruta gitie gutuika musara wa kindu nitariri gitie gutuika musara wa kindu nitanjire ngi ati weri ni wateire muiritu wa withe waku ugithii ukioya mukawena na ciana igiri ukimuraciria ati ugacoka kwa indo ciaku ati wathi kuruta gicunji gia 10 anigo wago na gutire mundu uhikaga wana wake wa mbere mundu ranjiria ati thingi tuturaga ndirarigwo ati ni kairitu kari ku muthi uyu gaciaragwo gatari thingi nigetha tuge thingi tituraga mundu angikorwo na njira atiriri andu mutigatukanirwo he mwana uri waciarwo akometwo nake ndu riu kohota gukortuika ati wakwandikiria ngindari na hemen na ganduki uguo riu ri ndori atiriri ni hari mwana aria aciarwo akometwo nake gutire riu ugakorwo atiriri watho tiguo Jesu eheragia ni uhinga thiini wa watho exactly kiugo kiuga ni ugubatio cokere ringi ndeheragia watho ni uhinga eheragia thiini wa watho no hingo yo ni atiriri ruco ati ngoka tondu nie mwandiki marwa kanini ni mufarisai ri ngoka gakwira ihi we ruco ni kiratuma ndukare icunji cia 10 hekaru-ini niguo na hindi iyo nie ri ni ngumaga thutha ngagucoka thutha ngoya mukaguo na bado hagakorwo ati uraikarira gite kia Musa ukauga wega muno no ndureka ngoka nganira ngakwira atiriri githaria no nginya kihuro na mahiga giki atia nawe niguo ureka gikue ngauma hau to niguo njikaga na ni ndi arata kwa thiriti akwa twikaga na oguo ri tugathie tukanyita muiritu ayuthari-ini tukamurehe na tondu megutharagia na murata wakwa niwo twitire tumurehe ri tondu ni anjia kudimandi ndo atarenda kuheo ri wanyita nenda kurihwo goro gukira uria ungiendire ri na yo no kwendaga buri ri we tugagutiga winukire mukaguo tukarehe uyu cire-ini tumuhure na mahiga ucio niguo hingo uria Jesu anagirira uhinga thiini wa watho uhinga murahuthira watho kuhinyiriria andu no hinga na watho ubatie ukuria andu ki ukombo-ini na njira ino na nikio andu maugaga ati watho ni ukombo mundu uria uga watho ni ukombo ruco ri ni mundu uria unaga watho tondu mundu wothe utharagia ni abindagwo ehithe na he hindi mwe ndarutaga wira handu na haria twarutagira ni hari na citagwo nyumba cia agendi arume makiingira nyumba icio ri ni moka mehithite muno na mundu ucio akiuma ona micibi thia kurumiria kunene muno tondu atwikire ngombo yake waganu wake tiga kumaka mucibi wake kamucibi wagwo mutwe Ewa mubuto ego kiugo gathi akiohaga agurite muno orite muno tondu mundu ucio ri ni ngombo ya wihia wake uguo ni arageria gwika uria wothe angihota mutikamuone thaici ri ungiingira mukawa kuria kanyama ka mburi ri kana ugire mbucire ni umaga wihithite ai wagio kuruga vogu na gatuthithigi haria murango-ini andu monene kuo uma tani wathi rujini ni unjire kana hau murango-ini hakoragwo na andu ti mundu ukauma ukahora ati ukona mundu uma kahora enogora hau murango-ini agecuhio akageithia andu akora muraga ni nyuma guku uguo ni hindi akoha mucibi ndukona wa mutwe ndukona tondu mundu uria ni ngombo ya maundu mariekaga gutire muici uthiaga muthenya akianagirira ndi muici no nginya ethe kaundu kage gakuhithanagia naki nako tondu ni ngombo yo riekaga na ngiwa ni ngombo ri waga ni tutuite ngombo na njira ino
ati umuthi uyu taru tungithi handu ni twirigite guthi nawe handu tukarugamia nduthi tukabagani handi ingihutio ii ko ni turatuo ngombo ati nginya ndungithi handu na thayu niguo ni undu wa waganu wihia niguo tuaga andu ngombo tondu riri niki giatu he handu afarisai maroiga atiriri tutire twatuika ngombo cia mundu na hindi o marathwo ni Mũroma Mũroma bururi-ini wao no kauga atiriri mundu wothe wihagia ni ngombo yake ya mehia no andu aria wa mbere ona twambe tweherie mehia ni ngombo cia Mũroma no ni turika ithu tire ngombo cia mundu na Mũroma ekwao makauma hau ni mehagia no maranegena ti ngombo cia mundu na ni ngombo ya me tareke tuone no ru andu akanitha ri andu aria a Kristiano ri ni makome ngombo cia hunjia o watira kanitha gukuria tirire niki wako pastor akiuria dada thimu haru dada niki umuthi tana kuona kanitha no ki watho ri thini wa ciungano ngiona mutumia ndanoka no tidio kimuria tirire niki aca ona mundu wothe mundu rume angitira no tidio kimuria tirire niki aca ona wa ihi akimitara gukire na itumi hia no takibati kwira mundu atiri niki we gicunji githiite ku tondo uguo kanitha-ini wa chana ye tigana akereke ni undu wa bujithia watho ni undu wa waga amenye uria gwika ni undu wa waganu ri ashirika matuika ngombo cia muhunja gatuika ngombo yo nigetha tondu ekira agicura riu ngamera ati akiumia iyo ni ngombo we no wicurania kiri uguka kwira andu haha aca urecurania ni kira no watho simple ndioka kumahecia watho uguo tu no ego ni kakara ri ndiagwa tungihika thi neno Biblia tungitinda haha nikiugitina ria we itingiria tondu twi ngombo ya kuhena taru ungihenania kazini yakwa ithu tugigiciarwo akiri mundu mugima no yatira ati hindi matigirwo wira matigirwo kwao ri we ni ehirie sister yake akimenya sister yake atindaga kimwe no mena ngwira mami riu sister yake ndu ni yarutaga wira we ni warutaga wira wa sister yake mutu kazini yako sister yake atigwa thambi indo niwe wacithambagia yagwa no ngwira mami uri urekire ira oko nduguthambi indo ici agacithambia ni no ngwira mami oko ndurahurira nguo agacihura heria mwithorigo ni ndwikire ngombo muno ni ndathi kwiyuga athiage mami uria wothe ekite wandahurirwo na aturite ngombo riu tutuire twi ngombo ati hanini yu uri mucukani hanyukaga ihenya ndike mundu uria atarakorora we yake mwira ndugithio tumi akorore ihenya ugakorora na atiriri ucio niguo kombo wa me na atiriri na he team iko riera-ini he team nene muno ya ethikagiriria uria mundu arahoya ikenda kumenya atiriri undu ucio arahoya ni uringaine na uria ureka we wa batingitoka batingithi kuga ngai cirithagia biu ukiugite yo ngai ndikiura aria twitaga saitani ri makome jesi andu 21 saitani ti umwe ni jesi andu 21 wona thakana jesi andu 21 mehitite ati mundu wothe roina watho tore ithuĩ twaunire tukiingatwo ona kenda kindu araheo ndaraiguo koratha kana batari nyoni metarora riri muthamaki wa pasi yagwitwo Krusu enda nyitite muraika megwate kurerera-ini ndagacokie ndani ndehitie ndani ne tajajini oko Danieli ne hitie Danieli ari ya gabata atini athiana ugo kauga tathimiraga kuruwe kuo ta hau kiero-ini tanengera muhiki ucio Kathia kuri njari kireko ugo nginya umuthi ndangire arekio muraika Yo ne muraika ti ati ndangire arekio angiarekirio tene no agicoka kuri imite tondu okire we riu uria riu no athikwa we haye obaithe aranyitwo tondu ena kihoto gia guthii nikio aranyitwo migwate ni Krusu riu atangari kihoto na ti ngai ungiiguite mahoya ni muraiko ni saitani ungiathiete kuona ni imagine Danieli athakaga nawe atia ndugite mundu wikaga no nangihoya ndungigua ta muine ake utambe uthi umuringe hanini
rĩu tũtũire twĩ ngombo cia mĩrimũ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno maumanaga na kwĩhia nĩguo tondũ nĩ herĩtwo mũndũ wothe ũkagarara maathani maya rĩ akarũmĩrwo nĩ maũndũ maya na maya na maya na maya nĩguo na mũndũ arakwĩra atĩ watho ũrehaga ũkombo na watho nĩguo kuohoraga ũkombo ũcio wĩkugũrĩte nĩ wagaithio nĩ ũrĩa nĩ chwa kĩrĩndũ ĩtaga kĩrĩndũ nĩkĩ atĩ nĩ ĩtagwo atĩa nyendagia kĩrĩndĩti nĩ ũguo thikũ ici Kenya mbere ndari hau nĩ ũndũ wa ũguo twagweta thikũ ici nĩ mũndũ nĩ ahota wĩna M-Pesa wĩna M-Pesa ũkahota kũgũra tuge kĩrĩndĩti ya raini ĩngĩ o yothe Diroi na nĩ M-Pesa haya nginya ya kambuni ĩngĩ o yothe yani nĩ ũkũgũra reke tũgwete nĩ ũkũhota kũgũra wĩna M-Pesa nĩ ũkũhota kũgũrĩra kĩrĩndĩti Airtel kana Telecom na ũraruta M-Pesa-inĩ rĩu he ũrĩa ndiũĩ kũrathondekwo atĩa mũndũ rĩu ũkaheo pay bill waheo pay bill account number ũgekĩra rĩtwa rĩaku rĩtwa namba ĩrĩa ũragũrĩra rĩu namba ĩni wanyita atĩa ũkaheo pay bill account number ũgekĩra namba ĩrĩa ũragũrĩra onokorwo nĩ ya kambuni ĩrĩa wathiĩ lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra rĩu pay bill ĩrĩa ũkũheo na account number ũgekĩra namba ya thimũ either Safaricom kotena na pay bill ya chwa kĩrĩndũ reke ndĩmĩrore na ya chwa kĩrĩndũ nĩ 40 97 647 40 97 647 ati 40 497 647 rĩu yarĩ hinya wekĩra ĩyo pay bill wacoka ũgeka atĩ ũkandĩka account number namba yaku wandĩka account number namba yaku ya thimũ kana namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra kana namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra ndĩ hau ũguo ũgakorwo nĩ ũgũrĩte na hena ũndũ ũngĩ alafu bado thikũ ici gũthũkĩte he namba mũndũ angĩkorwo acĩvĩte rĩu ũngĩoya namba ĩno 0740 45 47 98 tauga rĩngĩ 0740 45 97 45 47 98 ũngĩoya namba ĩyo ũmĩchat na WhatsApp tuge wĩna data ũngĩmĩchat ti mũndũ ũrachat nake ũrachat na macini rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwenderio kĩrĩndĩti na bei ya raithi nginya ũtinĩrio ĩyo nĩ njega na nĩ ũkũgũra data hau nĩ ũkũgũra data rĩu cia raithi gũkĩra iria ci mtandao-inĩ ndikana wanyita ndanyita kama yeno nĩ maũndũ marĩa tuge nyona atĩ gĩbaũ nĩ ũkũheo data 250 na memwe no ũngĩ tuge cia mũthenya ũmwe na no ũngĩ nyonaga makĩheana 100 na harĩa ũraheo 250 wa chat na berĩkũ rĩu ĩyo nĩ through chatting na ti gũchati ũrachati na mũndũ ũrachati na namba ĩno 0740 ũraria na server ũraria na macini ĩtagwo server nĩ 0740 45 0740 45 47 98 ĩyo nĩ namba ya WhatsApp ũgachati namba ĩrĩkũ namba ĩyo wachati namba ĩyo ũkuona nja ũkũria atĩ urenda kĩrĩndĩti urenda data cia raithi wathiĩ wĩkĩraga 1 kana 2 ũgathiĩ rĩu ũgũthiĩ ũbuatĩte ga procedure kau ũguo gũkwĩra na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩkĩte atĩa ũrĩ mwega na mbere tuma atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ũhoro wa watho kwagarara nĩkuo kũrehaga ũkombo ũguo nĩguo na nĩkĩo ũrona atĩ Aisiraeli matirĩ hingo matahirwo magatuĩke ngombo me watho-inĩ nĩguo matahagwo mũima watho-inĩ nĩguo ũguo watho nĩ gũkuohora ũkuohoraga na ngarigwo atĩ nĩkĩ andũ matanyitaga kiugo gĩkĩ kĩragwo atĩ manĩkamũkũra ũkombo-inĩ na manĩkĩ
ma nĩ kiugo kĩa Ngai na ma nĩ maathani na kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ maathani nĩguo Ngai ndarĩ story maathani ati Ngai atiagoka ati angamũrĩa story anga hiwe ũrona gũgĩthia rĩu mũgomo ũrĩa ũrathiĩ ũreciria we ũrenda twĩke atĩa ta njĩra ũrona tũthiĩ atĩa ĩhĩ kiugo kĩa Ngai nĩ rĩathani rĩrĩa nĩyo rĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ tagũtugaga atĩ kiugo kĩu agĩkĩrekereria akigo kigeretie maita mũgwanja kũguo gĩtirĩ akora nĩ gĩkinyanĩru gĩtingĩcokio atĩ kambuni gĩkahakwo rangi na akũria atĩrĩrĩ andũ arĩa moigaga atĩ Jesũ oka nĩ watho nĩ wathirire atĩrĩrĩ arutanaga watho ũyũ ũkorwo umĩte kanua kau maathani maya kamaumĩte kanua kau maathani maya maumĩte kanua ka Ngai angĩkorwo maathani maya maumĩte kanua ka Ngai ngũrie Ngai nĩ amenyaga Jesũ nĩ agoka kana yani ũndũ ũcio warĩ ona Jesũ we mwene rĩ nĩ warĩ hinahi ona Jesũ we mwene rĩ katamenyaga atĩ nĩ yoka ndamenyaga atĩ nĩ yoka nĩgetha amere atĩrĩrĩ atĩ no nginya mũhike maũndũ macio tũrauga atĩ angĩkorwo enda muoyo ikaraga wiguĩte matha tondũ haha no katamenyaga ona ũrauga atĩ no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa ma bata makĩria nĩmo gũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha ona kwĩhokeka macio rĩ mũtimekaga ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ koguo nĩ mwĩke macio na macio mangĩ mothe katamenyaga nĩ yokire tiga rĩa kurĩrĩ Bible nĩ yao nĩ yakwa no he mũndahire twathomire nake kiuga yakwa nĩ werauga ũguo ngĩmwĩra tũthome na yake ambire gũthoma ũũ na thome yake ambire gũthoma ũũ ngĩona njũthio kĩnja yako ni mbaya na akĩhinga yake rĩu na yake gũtigũthoma ngĩmacira tĩ yako tusome na niĩ akĩnja wewe hatutaongea sana na wewe ni mtu mbaya na nĩ athoma igua nĩguo haroiga o ũguo ndĩramwe na nyambire kũmũria kĩũria no gũthiĩ no akĩnja hapana rĩu twathomaga Petro ngĩmũria atĩrĩrĩ no gũkinye tutathomete ngĩmũria no gũkĩ ũndũ mũndũ ũkuĩte ahunjĩrio akĩnjĩra hapana hiyo haiwe unafundisha watu hivyo hiyo haiwezekani ngĩmwacio mimi ni Biblia inafundisha na hivyo tukihubũria tũgĩthoma kĩnja yako ni baya ngĩmwasoma yako tuone akĩhubũria athoma njũthirio kĩnja yako ni baya na tutaongea tena na wewe rĩu rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ watho rĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ mũno nginya gũtaũkwo nĩguo na kũnyita nĩkĩo mũthĩ ũyũ nginya ũngĩthiũria kana kanini kũiya nĩ ũndũ mwega ako hapana kũiya ti ũndũ mwega ona ũngĩra kana atĩrĩrĩ atĩ ng'ania uge ndirĩ kuo kona bada ona agamba akorora tiki mwana ũcio no ngĩmũrogwo rita rĩa mbere no akorora ũguo akaigua uga atia ona akorora ũguo ona smile rĩu nĩingĩra Roma mwĩnake rĩu ngamenya rĩu nĩguo gũthiaga ũkona rĩu aroro nainainia rĩu agoka rĩu mwana rĩu ũrĩa ũmenyete rĩu ũrĩa ũtaragwo no ũrĩa mwana ũcio mũgĩ tareke njũrie atĩrĩrĩ mwana ũngĩra mwana atĩ uge ndirĩ kuo oke uge mami anjĩrire njuge ndirĩ kuo mami anjĩra ngwĩre ndarĩ kuo no e nyũmba mwana ũcio nĩwe mũgĩ kana nĩwe mũkĩgu mwana ũcio nĩ mũgĩ nĩ ũngiuga atĩrĩrĩ mwana ũcio gwethe mami ndarĩ kuo mwana ũcio nĩ mũgĩ mwana wakwa nĩ mũgĩ koguo thikũ ici ũgĩ nĩ kuna watho na ũrimũ nĩ gwathĩka rĩu rĩ okorwo nawe mũgĩ mũno ta thuthuria ũgĩ ũcio waku kana nĩ wana wĩ naguo tondũ ta rĩu rĩ ũkoraga conman ũrĩa mũhũrani mũno jamĩyo nĩ njũgĩ ĩkũyaga karĩrĩa gagũtunya nĩ njũgĩ no nake mũndũ ũrĩa watunywo etagwo mũkĩgu na kĩrĩa kĩratũmwo haha ũũ tĩ nyama ya ini atia nĩkĩ eka nyama ya ini nĩ batiĩ kũrĩo ini tĩkarĩ batiĩ kũrĩo rĩraga kũrĩo nĩkĩ rĩeka nĩ rĩega
Nĩekuona video-inĩ nĩ rĩega. Ini nĩ rĩega rĩa. Nĩ rĩega nĩ wa kuma Eldoret. Ini nĩ rĩrĩ yo. Rĩu rĩ andũ arĩa aganu monekaga marĩ ega. Na hau nĩ kũhingithia ũrathi. Atĩ nĩ kwerirwo atĩ nĩ gũke andũ kĩndũ kĩrĩa kĩrũrũ nĩgetagwo kĩ mũrĩo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩ mũrĩo gĩetwo kĩrũrũ. Koguo nĩ maũndũ magarũranĩtio. Ũmũthĩ ũyũ ndikwĩraga he kiugo nderirwo. Twarĩti nderethagĩra ũhoro wĩgiĩ Mathani maganĩtio maita merĩ. Na ngona andũ makiuga haiya. Ngona rĩu andũ nĩ manyita. No he mũndũ mũthĩinĩ wao ngĩona nĩ aigua kĩeha mũno. Ndanaiganĩra. Na akĩnjĩta hau nja. Ndona nĩ ndeciragia rĩu arenda kũnjĩra atĩ rĩu ngwĩka atĩa. Nĩ ndona mehia makwa. Rĩu no nĩ makaga mũno na ngaigua ruo tondũ anjĩtire kũnjũria kana nĩ njĩtĩkĩtie kana nĩ kũrĩ Ngai. No kũnjagia Mathani. Mathani ma Ngai. Na Mathani marĩa marauga atĩ na Mathani ti wĩtĩkio. Mathani ti ũguũrio. Mathani marĩa marauga atĩ menya Ngai nĩ ũmwe. Mũndũ oka gũkũria kana nĩ ũĩ Ngai. Nĩwe nĩ ũrauga Ngai nĩ ũmwe. Ndũkanagĩrĩre Ngai ũngĩ tiga niĩ. Acoke mũndũ ũrĩa nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Pagani. Nĩ he mũndũ he sister ũmwe we arĩrire maithori. Sister mũmathĩa kana ũrĩkũ? Mũmathĩa. Mũmathĩa atĩa? Nĩ ũguo sister ndiũrĩ kana nĩ mũmathĩa. Ndianjita mũmathĩa atĩa? Kwanyu mũtiũĩ mathĩa nĩ matũ? Niĩ njũĩ thĩa nĩ ici. Mũmathĩa rĩ. Mũmathĩa nĩ irĩtu aya maikaraga na batha. Sasa mũndanda ũmwe yani. Ndamwĩra nĩndirikana nĩ mĩaka mĩthiangu tondũ nĩ kĩndũ ta mĩaka ĩyo no ĩthiĩ 10 no ikinye 10. Nĩndamwĩrire tũbatiĩ gũbuata watho nĩgetha kana tũbatiĩ gwathĩkĩra Ngai. Anjĩrire andũ arĩa mathĩkaga matirĩ roho. Gũthũkire yani kũrathiĩ gũthũkĩte mdogo tondũ rĩrĩ igue atĩ kuo roho heagwo aremi na macoka makaina roho teno wa mĩthai na ũkaina roho mũtheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Aya timu negena tiga gũthekerera we nĩ rwĩmbo ndĩretha. Jesũ ndangĩnyuanĩra na gĩkombe na ndaimono ngoria nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra nĩ ĩrayoro. Tiga gũtheka we. Timu negena ibere ya Ngai. Kĩrĩguo handĩkĩtwo. Negena ibere ndori wega rĩu rĩ ndatheka na ndiĩ kũina. We ũkĩrutĩte ũkĩna na arubamu rĩu rĩ hakagĩa na thĩna. Nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ ndaimono nĩ rũmbo rũu ũraina? One roho mũtheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ ndaimono nĩguo. One angĩkorwo ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ ndaimono rĩ na nyũmba gũtũrwo nĩ ndaimono rĩ ti kuga wĩ mũgũrũki. Nĩ kuga nĩ wĩhagia tondũ wathĩkagĩra watho wa ndaimono. Watho waku nĩ contrary na wa Ngai. Maũndũ marĩa wĩkaga, maũndũ marĩa wĩiguaga, maũndũ marĩa wathĩkagĩra nĩ contrary na ma Ngai. Ũguo we wĩ nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ ndaimono. Na tondũ nyũmba ĩyo roho ndangĩtũra rĩ gwakinya atĩ roho aheagwo arĩa aganu. Hena andũ already marandĩka makauga atĩrĩrĩ ti Mathani kĩ korwo reke tũmathomere rĩandĩko rĩa Johana. Maũndũ mau mathirire. Johana okire after kĩ? Johana ũrĩkũ? Johana wa Injiri? Johana ũyũ wa kũrĩa marũa. No after Jesũ ũkĩte kana atokĩte? Nginya athiĩte. 2:4 Johana wa mbere ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni. Ciugo ici nĩ gwĩkĩrwo ciĩkĩrĩtwo haha. Tarora wega. Ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni.
na uhoro wa ma ndarĩ naguo. Atĩrĩ ugaga ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Ũrĩa ugaga nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Atĩrĩrĩ, na maathani maya nĩ rĩmwe rĩa atĩrĩrĩ mũndũ ugaga atĩ nĩararemwo atĩ ruta wĩra thikũ ithatũ hurũkĩra mũgwanja. Mũndũ ũrĩa wĩkaga ũguo mũndũ ũrĩa ũtahotaga ũguo mũndũ ũcio ndarĩ kĩrĩa ndoĩ Ngai no maheni. Ũrĩa ũtathĩkagĩra thabatũ mũndũ ũraga gwathĩkĩra thabatũ ũramwĩtani na Ngai ũrĩkũ? Amu we ndũrĩ mũrungu wa gũkenera ũmaramari. Ĩno nĩ ya mũhunjia we. Mũndũ mũũru rĩ ndangĩtuĩka mũgeni waku. Atendũ mũndũ mũũru rĩ ndangĩtuĩka mũgeni waku. Nĩ thaburi 5 ndĩrathoma. Mwari wa kaigana. Mwari wa 4 watwanjia wa 3. Ĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandaĩra kĩroko, na njikare o ndorereirie. Amu we ndũrĩ mũrungu wa gũkenera ũmaramari. Ũguo mũndũ wothe mũmaramari ndakenagĩrwo nĩ Ngai. Abangiuga kĩmaramari atĩ nĩ kĩrĩa orera atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtacũngaga kanitha. Yani mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩmaramari nĩ mũndũ ũtacũngaga kanitha. Yani kũmaramara nĩ ta gũcũnga kanitha. Kũmaramara rĩ kwaga kũhotha. Kũmaramara rĩ nona kũmaramara tũngiuga rũcio nĩ mũmaramari nĩ kuga ndakindagĩria handũ hamwe. Ekwa Ngai egwa Saitani egũkũ ekũrĩa. Ũcio ti mũmaraya. Ũcio nĩ mũmaramari. Akĩkio kaĩ mũmaraya etagwo mũndũ kĩ ĩtikĩ maramari. Haya mũndũ mũũru rĩ ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Mũndũ mwĩrahi ũrauga atĩ niĩ no ndĩyathe ona maitho-inĩ ma Ngai ndangĩkuhĩrĩria. Gathondekire rĩko rĩrĩ ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Ũcio nĩ wa maheni. Acokera rĩngĩ hau we. Ũrĩa ugaga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Ũcio nĩ wa maheni. Kũu nĩ wa maheni. Na ũhoro wa maheni nĩ ũcio nĩ wa Saitani. Kaithe wa maheni arĩ ũngĩ tiga we. Nĩ Saitani. Ũcio nĩ wa Saitani. Na ũhoro wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. No rĩrĩ ũrĩa ũtũire ũmenyagĩrĩra ũhoro wake thĩinĩ wa ũcio rĩ kwenda Ngai nĩ ũkinyanĩire kũna. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye twĩ thĩinĩ wake nĩ ũyũ. Ũrĩa ugaga atĩ nĩ atũire thĩinĩ wake agĩirwo onake mwene agĩage na mĩthiĩre ta ĩrĩa we arĩ nayo. Nĩwanyita? Nĩ kũranyitana? Tũnyitanire. 5 Yohana 5 2. Ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai nĩ ũyũ. Twakorwo twendete Ngai na tũgeka maathani make. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make. Namo maathani make rĩ matirĩ thĩna. Tũcokera hau we yaku nĩ ũrauga matirĩ thĩna. Reke humbũrangi ihenya atĩ maathani make matirĩ thĩna. 3 Reke thome yakwa. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make namo maathani make matirĩ thĩna. Ĩrauga ũguo nĩ ma. Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Koguo mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Ngai ũbatiĩ gũkorwo gũtirĩ atĩ ũngĩcorerwo atĩ nĩ ahikia ngarubu. Corerwo piũ. Ũracorerwo tondũ wĩ nja. Ũracorerwo tondũ wĩ nja. Corerwo piũ mũthagi ũyũ. Na mbica ici tũmwo gũkũ tũcitambie. Nĩ mũitũ. Nĩ kĩmũitũ. Atĩ mbica? Tũmwo gũkũ tũtũmĩre mbica icio. Tũcinyagie. Tũtũmĩre mbica icio. Nĩ tũgũcinyagia na tũtiranyagie na tũrathondeka rwĩmbo nacio. Na tũtirahũthĩra ciundo akaunti. Nĩ akaunti iria citũ cio. Tũthondeke nacio rwĩmbo. Ongeona kĩmũndũ kĩndĩthĩ kona mbica iragĩrwo twĩkĩraga vaci harĩa iria iregete harĩa thĩ. We tũma na hena ingĩ haha
tumai tiga ũguo rĩu ngũtũmĩrwo ti thimũ-inĩ atĩ wĩcirie atĩ ũcemanie nani ũguthe thimũ rĩu cigekĩrwo haha ũguo akorwo ndĩciĩkĩrĩte cina andũ igana rĩmwe hau na rĩu tiga ũguo ndĩciĩkĩrĩte kũndũ ona ũtangĩciruta tiga ũguo ũngiuga nĩ thimũ ũragutha ndiũkĩũĩ gũkũigutha thimũ cia andũ igana tondũ koya nĩ tũrĩ ngurubu tũngĩthiĩ ho tũrekererie andũ ceva nyamũ icio haha nĩ hangenia Russo atĩ maathani make matirĩ thĩna na Jakubu agacokera ũhoro ũcio Jakubu ibuku rĩa Jakubu ũhoro ũcio nĩ araũcokera atĩ maathani macio matirĩ thĩna ũguo inyuĩ mũtindaga gũkũ mũkiuga maathani nĩ moru nĩ mũgũtwĩra atĩ kana inyuĩ nĩ inyuĩ muoĩ ũhoro gũkĩra aya tondũ Jakubu nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa watho nĩ Jakubu 2:12 aragiai na mwĩkage maũndũ manyu mũkĩmenyete rĩu nĩ kwaria na gwĩka mũkĩmenyete atĩ mũrĩ agũtuĩrwo cira na watho ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ararĩria ũ andũ arĩa maiguaga andũ arĩa mathĩkĩte already atĩ mũrĩ agũtuĩrwo cira atĩrĩrĩ rĩandĩko rĩrĩ nĩ rĩa Ayahudi kana ya Kristo kana nĩ rĩa kĩ tondũ atĩrĩrĩ mũndũ ndagũthondeka nĩ andũ mathondekaga gwĩcira macira merĩ atĩ andũ a watho magatuĩrwo harĩa na andũ a wĩtĩkio harĩa andũ othe magatuĩrwo na watho ũmwe na ti ũtarĩ wa ũkombo na kũrĩa kuga atĩrĩrĩ na mabuku ma cira makĩhingũrwo o mũndũ agĩtuĩrwo kũringana na ciĩko ciake tũrie Jesũ mũndũ agatuĩrwo naki 7:21 Mathayo to mũndũ ũrĩa ũnjitaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ũrĩa wĩ igũrũ endaga thiĩ na mbere mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria waituĩro mwathani ũyũ githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku na hĩndĩ ĩyo nĩ ngamũimĩrĩria ndĩmere atĩrĩ ndĩmere atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu uo mũndũ wothe wĩkaga waganu ndarĩ na igai mwathani Jesũ nĩ agoka na rũhiũ rwa magetha agĩtĩkia mũago wake na thigari cia igũrũ nĩcio ndungata cia watho wa kanua ka mwathani nĩekĩrwo indo cia mbara ciuge ndũrĩrĩ ciitũ no me atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũguo nĩ atĩ arĩa magaikio mwaki-inĩ nĩ makarĩra morie nĩrĩ mwathani wa muoyo wahanaga mũgendi noke rwĩmbo rũu rũngĩ ũguo nĩ ugaga atĩ na nĩ ti atĩ nĩ nyinĩte no nĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ thiĩ inyuĩ mũthũirwo nĩ ao athũire mũndũ wothe mũregi watho nĩ tondũ ciĩko ciake itiraringana na kĩ ngwenda gũthomera 7:21 na ibuku rĩrĩ ya Kimonimon nĩ kĩ English I never knew you nĩguo to kĩrĩa nĩguo haretwo nĩyo taitũ not everyone who calls me Lord will enter the kingdom of heaven but only those who do what my Father in heaven want them to do no ũrĩa wĩkaga ũrĩa wĩtĩkĩtie no ũrĩa wĩkaga atĩa ti ũrĩa wĩtĩkĩtie ciugo ici nĩ ciao nĩ Jesũ when judgment day exactly 22 verse 22 irauga wega mũno
when judgment day comes, many will say to me, Lord, in your name we spoke God's message. Koguo to nginya ukorwo ati urahunjia na ukahunjia ma ti ukorwo wa Ngai. By your name we drove out many demons and performed many miracles. Mundu ucio raringa kiama kare wa itheru. Then I will say to them, I never knew you. Get away from me, you weak people. So then, anyone who hears those words of mine and obeys them is like a wise man who built his house on the rock. The rain poured down, the river overflowed, and the wind blew hard against that house, but it did not fall because it was built on the rock. Neguo. Koguo atiriri mundu uria turona uria uraria kuringana na Jesu, mundu uria urarigia ni uria wikaga ciiko ngori atiriri njira no ya andu mahingurira riu ti Mathani ni witikio ni iriku ni ya maheni tarora Jesu ri andu aria ahonagia ri ni moyo watho teke tuigwo mwoko twekanio ni Mathayo 8:1 na aikuruka kirima kirindiki gikimuma thutha na atiriri mundu wari na mangu agithie kuri we akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga atiri ni ngwenda honio uthere na kahinda o kau akihonio mangu make agithera ningi Jesu agicoka akimwira atiri menya ukere mundu no withire ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai na urute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu uguo mundu no kiria Musa ugite kirutagwo mundu ari wa watho tonati ndakeretherwo na haha niho riri taruke ngwire haha niho mithagi no yugaga atiriri tanyonia hari handikitwo Jesu akiuga no Jesu aroya the whole account taruki njuri atiriri ijuka njuri atiriri ngiongerera uguo karithi oiga no nginya mundu aikarage na meciria matheru ni ndirabatara ati unjurie tanyonia ni haruso ugire uguo karithi ugire ni arabatara aca na ndauga atiriri ngiongerera uguo Musa Jesu arauga ngiteterithia na ni arauga atiriri Musa augire ndagona nona uragibatara story ya Musa ni kuroka kahena maundu meri tu ni mwagwetaga ni mwiritwo mutikana tharanie ngumwira atiriri urio ngirorera mukawene na mwiriririe ri ni atharitie no mwiritwo watho-ini ati ndukanoragane no ngukwira atiri ungimena mundu na ngoro wi muragani taruhe mundu rajuritie atiriri okoya Mathani maria mothe akwira atiriri uguo kwiritwo ndugeke ri ungiciria gwika ni wihitie na niguo ndirajiritie atiriri taruhe ma tondu mabuku gospel cia 16 ubati mabuku mayo kwariria horo wa Jesu ungika athe ndiramura atiriri urabatara ukorwo uwi watho na kujira thiini wa injiri ni ukorwo wina undu wa kuga atiriri ona ndungiciria kuna watho uriku already ni warikia injiri yothe ya Jesu yothe imutwe unginyita watho ucoke umenye riu watho urabatarania ndukaune na hakiri already we injiri ni wewe wa injiri na riu ri ni tuguka ngukenda guthoma verse ino ya kiria ciana cia nyoka duthome kaba twambe tuhuruke hata mithome producer eterera agirĩria nyereke tuthome ino that subtopic leto truth will set you free so Jesus said to those who believe in him if you obey my teaching you are really my disciple ado already ni mamwiteketie already we ni witeketie Jesu no reke thikiriria tiriri uri ogwitwo ni Jesu we mwenyewe tondu arauga atia we witeketie urongerwo kiugo tiri ungitia
urutani wakwa ungetuika murutwo wakwa kuna if you obey my teachings you are really my disciples. You will know the truth and the truth will set you free. Negro. We are descendants of Abraham. They answered. And we have never been anybody's slaves. What do you mean then by saying you will be free? Jesus said to them, I am telling you the truth. Anyone who sins is a slave of sin. A slave does not belong to a family, but a son belongs there forever. If the Son set you free, then you will be really free. I know you are Abraham's descendants, yet you are trying to kill me. Kogo ni andu ariku moragire Jesu. Na ni ariku mageragia kumuraga. Ni andu aria matathikaga. Ni andu aria mamwitikitie no matirathika. Ni andu aria mamwitikitie. Believers a Jesu ni mamuragire. Ti andu aria ti andu aria they obedient. Ti andu aria mamwe atare matamui. Aria mamwe akire kuri na marari. Jesu oragirwo ni andu aria mamwitikitie. No matiatiaga uguo aroiga. Etikia muri aruciaro rwa andu aria mamuragire. Tugacoka tuthome ni tugucoka twerethere uhoro ucio. Verse 44 eroiga, you are the children of your father the devil, and you want to follow your father's desire. From the very beginning he was a murderer and he has never been on the side of truth, because there is no truth in him. When he tells a lie, he is only doing what is natural to him, because he is a liar and the father of all liars. Ndu wakimake no makaringi no makuke. We ugaga ati watho ni wathirire, macio ni maheni, na we watho guo muhenania tondu ithe wa maheni mothe. Na tugutirihira hau na tugitiriha. Uhoro ni ati watho ona nduri wenyenyio. Watho ni murumu otoria wari murumu tene. Watho ni hinya wongereirwo ukoragwo no utwirwo ni undu wa gwiciria. Ndaugo uguo tondu mbere ndungiatwirirwo ni gwiciria tondu hatingiakire na muira wa kuga ni weciririe mukawene kana atia ruco naguo. No muthi umuire ho na niwe na Saitani na Ngai naguo. Na njokere ratiri ya maya gwithima ti ngoro yaku ni kiugo kia Ngai na ni watho na injiri gwithime na cionekana wi mukinyaniru. Namba ya mitambo ino ni 0722 2778 42 0722 27 87 yeah 0722 87 asa 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Hiyo ni namba ya Ketijijo. Heana ya kurusa. Ni namba ya Ketijijo hiyo. Ungikorwo no ugiate adoze ni mwaka ni marumana. Umuhire. Ukamuhurira thimu no kandika hau no share video ino. No share video ino. Na ushare no subscribe. Ya ukorwo hega. Namba yaku. Namba yako ya thimu ni 0705 0705 560 757. Na ni namba yako ni 0708 212 312. Na hau hakwirito uhoro wigi ekejokerere andu uhoro wigi au ha credit ni ukandika pay bill ugathie lipa na M-Pesa pay bill na tibi mundu akanyite ati au ndagua pay bill kama enda kurihwa asa to uhoro wa riri mundu kugura credit yake ya line yothe rira mundu akoragwo ati ni rwenda hera yani credit wi nyumba ati na M-Pesa na guzini ni andu aria me Kenya ka ngina na ke uguo
Nĩ 40 paybill nĩ 4097 4097 647 ukandĩka nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa account ukandĩka namba yaku ya thimũ kana namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra. Ũndũ ũngĩ rĩu harĩa andũ mendete mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ no ũgũre data cia raithi. Ndĩkana wanyita cia raithi na no ũgũre nginya credit na raithi. Ũngĩchat namba ĩno na WhatsApp ti kũhũra, ũngĩchat namba ĩno na WhatsApp save na WhatsApp inĩ yaku ũmĩtũmĩre message ũmĩandĩke credit ũmĩkũmĩra hi kana ũkũmĩra atĩa ũngĩandĩka mũndũ ambagĩrĩra na home kana hi no wandĩke kĩndũ gĩothe. Wanjia nĩ 0740 45 47 98 cokera rĩngĩ 0740 45 47 98 na ndagwo nĩ mũndũ twate mũndũ akũya atĩrĩ namba ĩyo nĩ yakwa aca namba yakwa nĩ 0705 560 757 yaku nĩ ũkũyanĩte nĩ 0708212312. Nĩ thayũ na mũgĩtigwo thayũ na mũkĩandĩke thamaji harĩa mũkiuge nĩ atĩa mũkwenda ũhoro ũcio tũũrore tũthũrime. Nĩguo nĩ ũhoro wagiĩ Mathani rũciũ tũtiragĩũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa mũkuga hau kĩanda. Thayũ.